Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme o na makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga o na kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire o rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karĩbũ thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa ngiri magana matandatũ ma 90 cash na ngiri magana mũgwanja ma 50 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi ngiri igana rĩmwe, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza, ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008 warie na Barũthi kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ndakũnyita ũgeni na ndakũgeithia rũcinĩ, mĩarahũko, hwaĩ-inĩ na mahinda maya. Ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria we ũratwĩrorera wĩ Kenya na nja wa bũrũri. Yũkia ngeithi citũ na ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. We ũtasubscribĩte thĩinĩ wa platform ĩno, ta maka nĩ ũrahĩtia, nĩ ũbataire gũkorwo subscribĩte tondũ nĩ ũgwati mũno kwĩroragĩra story citũ ũtasubscribĩte. Kuona maita maingĩ no wage kũmenya tũgĩkĩra story, na koguo no nyende ũhiũke ho wambe ũ subscribe o hau thĩ, na rĩu ũcoke ũke nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai Pastor Mwai George, na nĩ njũĩ twanakorwo haha nake mahinda kwa mahinda. Atoro ũguo atungataga na kanitha wa Remnant of the True Gospel kũrĩa mwena wa Ruiru, na ngakĩhoka atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩmũrũmĩrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ nake gũkũ arĩ na ũhoro wa mwanya mũno angĩenda ũkorwo ũgĩkinyĩra Kenya na bũrũri na andũ aguo, na nĩgetha mamenye ũrĩa Ngai witũ arenda. Ĩndĩ mbere ndaya tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Aya nĩ endia ngũthi a Terrazzo na ekĩri ngũthi a Terrazzo thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa mĩako ya thirikari, mĩako ya parastatal, mĩako mĩnene ĩrĩa wonaga Nairobi taũni na kũrĩa kũngĩ mataũni-inĩ, mĩako ta makanitha, mĩako ta police stations, mĩako ta mathibitarĩ, apartments cia gũkomborithia kũrĩa mũikaraga, Petrol station-inĩ na I mean, kũndũ nginya iganda kũndũ kũingĩ mũno kũrĩa makoragwo magĩkĩra terazo ĩno. Ona we mũciĩ ũcio waku ũraikara ko ũikara flat roof kũrĩa igũrũ kũrabatara gwĩkĩrwo terazo, aya nĩo mekagĩra terazo kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na ĩkorwo nĩ ũraka na ndũmoĩ nĩ ũrehia, tondũ Express Terazo Center nĩ kambuni ya kĩbũrũri ĩrĩa ingiuga ĩkoretwo ĩkĩiganania kũndũ guothe gwĩkĩra terazo nginya macukuru-inĩ na ma andũ kĩũmbe, ma thirikari na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Aya no ũmahe wĩra nginya ĩta tender ya gũkorwo makĩruta wĩra harĩa hothe ũngĩenda na makũrute wĩra mũthaka mũno makĩria. Me harĩa Bypass, kambuni nene mũno ĩna nduka nene ĩretwo Express Terrazzo Center, harĩa ũguo Eastern Bypass, ũhetũke Kamakis, ũhetũke RFH, me hau mbere nĩ ũkuona signboard nene mũno makĩria ndune, ũingĩre hau warie nao. Mena rori nĩ ũndũ wa gũ-transport indo iria ũragũra nduka-inĩ yao magĩũka gũgwĩkĩra installation, amu mendagia material na mageka installation. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwaria ũkwaria nao, ndĩna namba igĩrĩ ũngĩmahũrĩra. Ya mbere nĩ 0798 333 000, 0798 333 000 kana 0798 008 008. Mahũrĩre thimũ ĩyo na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ngĩrĩkĩrĩria, nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ mũigithia wĩ kĩo na mũigithia wĩkaga mathabu make wega, ona mũigithia ũrora harĩa araigithia, na nokĩo ona niĩ ngwenda ngũtũme kũrĩa Konza, nĩ tondũ nĩ njũĩ na wanageria na waneciria kũigithia Konza no kaga mũndũ ũngĩkwenderia kĩndũ gĩkuhĩrĩirie Konza City. Ĩ tondũ Konza nĩ nene, ndagũtũma ndagĩka oro 5 tu kuma gate-inĩ ya Konza City, mũgũnda mũthaka ũkuhĩrĩirie Old Mombasa Road. Don't forget hau gate ya Konza City ĩrĩ nĩho current Mombasa Road ĩgerete, nayo Old Mombasa Road just 500 meters kuma harĩa mũgũnda witũ ũrĩ. Mũgũnda tũrakwenderia ploti cia 50 by 100, tũrakwenderia 690 cash, installment 750,000, a deposit of 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa mĩeri 6. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ndagĩka 45 kuma Jomo Kenyatta International Airport, nĩ handũ prime. We ũtahotire kũigithia Konza City ĩrĩa tũrendagia mamirioni ma mbeca, haha nĩ hega mũno tondũ hena raithi 690 cash. Ĩkamĩtoke 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0706 002338. Warie na CEO wĩtagwo Alfred Courtesy of Hekalu Company Limited. Na wakĩrĩkia kũgũra wanengerwo title rĩ, ũgakĩgũra ga safe box gatirĩ goro, hena kgs 60, 70, 80, na nĩ twĩkaga delivery. Gatirĩ na goro na nĩ fireproof, waterproof, gũtirĩ mbĩa kana kĩndũ kĩngĩingĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩ interfere nayo, na ndĩkĩrĩ goro by the way, ĩ raithi mũno mũno makĩria. Na no wega gũkĩmenya atĩ safe nĩ ĩrĩ nginya password nĩ ũndũ wa security makĩria. 0798 008 008, ndwĩtie wikagie title deed yaku hau na document ciaku cia bata. Right, good. Mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha ndungata ya Ngai Pastor George. Karibu sana gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Thengiũ mũno. Nĩndakena nĩ gũkuona. Geithia mwĩroreri. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ndakũgeithia mũno harĩa hothe ũrĩ. Njĩtagwo Pastor Moi George wa kĩgongona kĩa matigari mohoro ũrĩa wa ma, na nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũire atĩa, mũndũ witũ? Niĩ ndĩ thayũ. No ndĩratungatĩra Ngai Ngai kũrĩa Rũirũ Mũrera. Nĩkuo ngoragwo. Ĩĩ. That's good. Karibu sana. Asante. Ndoiga nguhe mweke ũyũ tũ nĩ ũkoretwo ũkĩnjetha. Nĩguo. Ndakiuga nguhe mweke ũyũ nĩgetha warie na andũ. Na nĩ ndacokia ngatho. Na Ngai akũrathime. Amen. Nĩ atĩa ũtũharĩrĩirie ũmũthĩ? Nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai hetwo, na ndakĩheo ndũmĩrĩri ya Ngai nĩkĩo kĩratũmire ngwethe. Ngai wa matu-inĩ akĩnjĩra njũke nginyĩrie andũ ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ bũrũri wa Kenya na maũndũ marĩa Ngai athanĩte mekwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩmo ngũkorwo ngĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai wa matu-inĩ anjarĩirie, akanjĩra nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩkwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na nĩ makuĩte kĩhonia kĩa bũrũri na mĩciĩ itũ. Na ũndũ wa mbere ũrĩa njĩrĩtwo nĩ kũmomora magongona marĩa mahandĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na nĩ ngũkorwo ngĩtarĩria mamwe mamo marĩa mahandĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Macio nĩmo njĩrĩtwo atĩ njũke njĩre andũ ũndũ wa mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũmomorwo magongona marĩa mahandĩtwo. Tondũ bũrũri ũyũ ũtanoka, andũ arĩa maumire kana andũ arĩa mokire kũ occupy bũrũri ũyũ rĩ, maumĩte mabũrũri mangĩ arĩa matũkoranizire matanoka. Ithuĩ maithe maitũ marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, aingĩ ao nĩ mahoyaga mĩhianano. Rĩu nao arĩa mokire nao magĩũka na mĩhianano yao makĩhanda. Nĩo makĩte building nyingĩ tuonaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Acio mokire gũtũ colonize. Na magĩũka magĩaka mĩthingi ĩyo na building icio na makĩhanda magongona mao through building-inĩ icio. Kĩndũ kĩa mbere ndĩrenda kwĩra andũ haha, na nĩ njũĩ na nĩ ngwĩhoya nĩ ũkũmekĩrĩra mbica icio iria tũkwaria ũhoro wacio kwahoteka. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo parliament. Kenya Parliament. Bunge ya bũrũri. Bunge ya bũrũri. Mamĩrora wega nĩ makuona yakĩtwo na design ya mũcinga. Mũcinga ũrorete igũrũ. Marora wega nĩ makuona ũguo nĩguo bunge yakĩtwo. Na thĩinĩ wa floor ya bunge rĩ, nĩ makuona floor ya bunge. Wamekĩrĩra nĩ makuona atĩ ĩthondeketwo na design ya kĩga kĩa mũndũ wa nja. Marora floor nĩ mekuona ũrĩa yakĩtwo. Ĩthondeketwo ona nĩ ĩgekĩrwo bendera cia Kenya na ĩgacorwo stripes. No design ĩyo mathiĩ marore wega mekĩrĩrwo nĩ makuona nĩ kĩga kĩa mũndũ wa nja thĩinĩ wa bunge. Ũguo bunge rĩ, na nĩyo nyũmba ya watho, nĩkuo gũciragĩrwo maũndũ ma bũrũri maingĩ marĩa mekagwo na mawatho marĩa mahĩtũkagio mahĩtũkagĩrio bunge. No nĩ yakĩtwo na magongona matarĩ ma Ngai. Na koguo nĩkĩo Ngai arauga magongona mamomorwo marĩa makĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matarĩ ma ũngai. Ĩyo nĩ floor na nĩ twamera design ũrĩa yakĩtwo, nyũmba ĩyo yakĩtwo na design ya mũcinga ũrorete igũrũ. Na mangĩrora gĩtĩ gĩa speaker wa bunge nĩ makuona gũkũ mĩena ũrĩa kĩhana. Nĩ design ya nyoka gũkũ mĩena, nĩ design ya nyoka ĩna maitho ĩroneka wega thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa speaker. Ningĩ mangĩrora harĩa gate-inĩ ya bunge rĩ, marore wega hau nĩ mekuona yakĩtwo na mũhano wa kĩongo kĩa dragon hau gate-inĩ ya bunge, na ĩgekĩrwo tũpira twĩrĩ tũhana maitho ma dragon. Ũguo nĩguo parliament yakĩtwo na mĩthingi ĩtarĩ ya ũngai. Ĩyo nĩ nyũmba ya mbere ĩrĩa ndagweta ũhoro wayo, mwekĩrĩrwo hau nĩ mũkũmĩona ũrĩa yakĩtwo. Ũndũ ũngĩ njĩrĩtwo njũke njarie rĩ, nĩ ũhoro wa President Motorcade. Hĩndĩ ĩrĩa president akumagara nĩ atongoragio nĩ nduthi na agatongorio nĩ ngari ũrĩa cikoragwo ciakĩtwo, ũrĩa cikoragwo cihana barabara-inĩ. No nduthi iria na nduthi iria nĩ ithondekaga ngũmĩta pyramid, tondũ nduthi icio ikoragwo cikarĩte ũguo mangĩcirora wega. Ũguo njigĩte moko makwa, ũguo nĩguo cikoragwo cikarĩte. Ũguo onacio nĩ njĩrĩtwo ũhoro wacio. Ikoragwo cina design ya kĩongo kĩa ndagoni, na symbol ya ndagoni yarĩ thamaki. Ũguo marora wega nĩ mekuona ona mekĩrwo handũ. Ndagoni kana dragon? Ndagoni. Ndagoni, okay. Ndagoni. Kĩndũ kĩa mbere ĩthondekete symbol ya ndagoni na ĩgathondeka kĩongo bado gĩa kĩndũ gĩtagwo serpent. Ũguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, ũthamaki wa bũrũri wa Kenya, ona hĩndĩ ĩrĩa president wa bũrũri wa Kenya araumagara, design ĩrĩa ĩtongoretie wamĩrora wega nĩ ũkuona. Nĩ ũkuona wega ĩna design ĩyo ya kĩongo gĩa thamaki. Na ĩna ĩkoragwo ĩhana ũũ. Tondũ cikaraga kaũndũ keho. Cikoragwo cikarĩte ũguo. Ĩna kĩongo, ĩna design ya kĩongo gĩa thamaki na ĩna design bado ya kĩongo kĩa serpent. Rĩu nĩ magũkĩona ũthamaki wa Kenya hasa hasa mĩthingi ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa ũthamaki wa bũrũri wa Kenya. Na nĩkĩo Ngai arauga magongona macio marĩa mekuo mamomorwo, nĩkĩo ndamba kũmahutĩria magongona marĩa mangĩoneka na maitho na marĩa mangĩona na marĩa mangĩmenya atĩ ũthamaki wa bũrũri wa Kenya magongona marĩa makoragwo mambararĩtio thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Twambĩtie na nyũmba ya icirĩro, nĩ ndamatarĩria ũrĩa ĩhana, nĩ ndamatarĩria ũhoro wa President Motorcade ĩyo na ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩmini, na ona kũrĩa State House kũrĩ ona magongona mambararĩtio State House. Ũguo kĩndũ kĩa mbere twĩrĩtwo tũmomore magongona marĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ndauga macio marehirwo nĩ colonizers No nginya maithe maitũ marĩa makorirwo kuo ona athũngũ matokĩte gũtũcolonize nĩ mahoyaga mĩhianano. Ngwenda kũmathomera maandĩko me thĩinĩ wa Gũcokerithia Maathani kana Deuteronomy na Gĩthũngũ, Deuteronomy 12 mũhari wa ĩmwe. Gũcokerithia Maathani kana Deuteronomy 12 mũhari wa ĩmwe. Ici nĩcio irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, o na matuĩro ma ciira, marĩa mũrĩmenyagĩrĩra mũmekage mwĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wa maithe manyu amũheete mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu, matukũ mothe marĩa mũgũtũũra gũkũ thĩ. Ũguo maandĩko marambia na gũtwĩra atĩ ici nĩcio irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo kũrĩ bũrũri ũrĩa wothe Ngai wa matu-inĩ agatũrehe, agatũhe wa maithe maitũ tũwĩgwatĩre ũtuĩke witũ, maũndũ marĩa tũrĩkaga. Verse 2 ĩkauga atĩrĩrĩ, No mũhaka mũkananga kũndũ guothe kũrĩa ndũrĩrĩ iria mũkegwatĩra bũrũri wacio itungatagĩra ngai ciacio icihoyage. O na kũngĩtuĩka nĩ irĩma-inĩ iria ndaya mũno, kana ithũngũri-inĩ kana mũtĩ-inĩ ũrĩa wothe mũrũrũ, o nacio igongona ciacio mũciunange mũcigũithie thĩ, nacio itugĩ ciacio cia kũhoywo mũciunange tũcunjĩ. Ũguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra hau atĩ no mũhaka, ũguo nĩ command kuma kũrĩ Ngai, mabũrũri marĩa mothe tũkegwatĩra na mabũrũri ma maithe maitũ, maandĩko ma Ngai marauga ũndũ ũrĩa tũgatũra twĩkaga nĩ kũmomora igongona kana magongona ma ngai ng'eni marĩa mambararĩtio thĩinĩ wa mabũrũri ma maithe maitũ. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, o na mangĩgakorwo marĩ irĩma-inĩ iria ndaya, nĩguo maandĩko marauga, kũrĩa guothe magongona macio magakorwo, tũgagĩathwo nĩ maandĩko na ũrĩa Ngai wa matu-inĩ aratwĩra atĩ magongona macio tũkamamomora. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndaria ũhoro, point number one, kũmomorwo magongona marĩa mahandĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Twauma kũrĩ andũ arĩa matũkolonizire tũcoke kũrĩ maithe maitũ, maandĩko ũngĩthoma harĩa thĩinĩ wa Thama 20, 20 verse 1 to 4 nĩ yugĩte wega, ndũkanahoe ngai ĩngĩ. Yaragia ũhoro wa maathani ma Ngai. Ndũkanahoe ngai ĩngĩ. Na hakerwo atĩrĩrĩ, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie wa mũhianĩre wa kĩndũ gĩothe gĩ gũkũ thĩ kana gĩ kũrĩa igũrũ. Mĩciĩ ĩrĩa tũciarĩtwo rĩ, aingĩ no maririkane na nĩ makorereire nĩ kwarĩ na ũhoi wa mĩhianano. Rĩngĩ ona maithe maitũ nĩ metaga aganga magoka mĩciĩ. Arĩa anini no maririkane magĩka ũndũ ũcio o moka monaga tarĩ mareka magongona ma kũrangĩra indo ciao. Marangĩre nginya ciana, marangĩre nginya mahiũ na maũndũ marĩa mangĩ. No maandĩko nĩ matũkanĩtie atĩ tũtikanagĩe na ngai ĩngĩ. Koguo maithe maitũ rĩrĩa magĩire na ngai ĩngĩ ya kũrongoria na ya kũhoya, Ngai wa matu-inĩ akĩmeherera. Nayo ngai ĩrĩa yahoyagwo yahandwo thĩinĩ wa tĩri kana yahandwo thĩinĩ wa mĩciĩ, ĩgĩtũũra ĩhinyagĩrĩria andũ. Kũndũ guothe kwahoyagwo mĩhianano thĩinĩ wa mũciĩ, mĩciĩ ĩyo ũkoraga ciana itiguanaga, gũtikoragwo na thayũ. Ũgakoraga nĩ kũrĩ ndwari, ũgakoraga nĩ kũrĩ ndwari thĩinĩ wa mũciĩ ũcio iria irĩaga bamĩrĩ ĩyo. Ũgakoraga nĩ kũrĩ maroho magiaga bamĩrĩ ĩyo. Nĩ kũrĩ andũ maceragĩrwo nĩ andũ arĩa makuire, nĩ kũrĩ andũ maceragĩrwo nĩ spirit, nĩ spirit husband na spirit wives cia kũmathumbũraga ũtukũ na maũndũ maingĩ matiganĩte. Ũrĩa Ngai wa matu-inĩ aheanaga kĩmera matukũ ma tene, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũkuona tiguo kũhana. Imera nĩ ciagire nginya kũrĩa icagi-inĩ, tondũ maandĩko ma Ngai nĩ maugĩte atĩ mũngĩkaaga kũigua uge wakwa na mũrũmagĩrĩre irĩra cia watho iria twathoma haha imwe ciacio, gũgakĩrwo Ngai wa matu-inĩ nĩ akahinga mbura, o na nĩ agatũima kĩmera. Twĩrĩtwo nĩ tũkahanda nyingĩ no tũgethe tũnini, na matukũ ma ũmũthĩ nĩguo kũrĩ. O na andũ mahande na bataraitha, na mahũre ndawa na meke maũndũ marĩa mangĩ, no wathiĩ kũgetha irio ciaku, ũragetha tũirio tũnini mũno gũkĩra ũrĩa wahandire. Ũgĩ compare na hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twaciaragwo na arĩa akũrakũrũ ũrĩa makorire Ngai wa matu-inĩ akĩheana kĩmera. Nĩ kwarĩ na irio cia kwĩmeria, nĩ kwarĩ na irio ici cia ũndũire a ndũma na ngwacĩ, nĩ kwarĩ kĩmera kĩa njahĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ gũtikoragwo na imera. Tondũ ithuĩ nĩ twambire tũgĩthahia tĩri witũ na kũwĩkĩra magongona marĩa mahandirwo nĩ maithe maitũ, tũkĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa watũtungatagĩra na ũrĩa watungatagĩra maithe maitũ. Ngai wa matu-inĩ nĩ kwehereheraga hĩndĩ ĩrĩa warongoria ngai ĩngĩ, tondũ maandĩko maugĩte ndũkanarongorie ngai ĩngĩ. Na koguo Ngai akiuga kũmomorwo magongona. Nĩ aramba akamenya bũrũri witũ ũrĩa ũhana na ũrĩa mĩciĩ itũ ĩhana. Na nĩkĩo ndagũtarĩria, mĩciĩ ĩkaga thayũ kũndũ guothe kwahandirwo magongona macio, tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩwe thayũ. No rĩrĩa twahandire magongona mangĩ, tũkĩhanda ithitũ, tũkĩhanda magongona mangĩ thĩinĩ wa tĩri, ona nĩ kũrĩ andũ makaĩtwo nginya na tũnyoi me ciana nini, metagĩrwo ago, magoka makamũrutĩra magongona, makamakaya mwĩrĩ na tũnyoi makamekĩra ndawa. Mũthenya wa ũmũthĩ matũraga mathumbũragwo nĩ mĩĩrĩ yao, tondũ nĩ mekĩrirwo magongona mangĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, makĩaga kwĩhoka Ngai wa matu-inĩ. Ũguo kĩndũ kĩa mbere haha twĩrĩtwo tũmomore magongona marĩa mahandĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũngĩthiĩ na haha tũthome Mathayo, Mathayo 15 mũhari wa 13, ĩrauga atĩrĩrĩ, Nowe akĩmacokeria akĩmera, O kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩtahandĩtwo nĩ Awa ũrĩa wĩ igũrũ nĩgĩkamunywo. Nĩguo maandĩko marauga. Nĩ Jesu Kristo werire arutwo ake atĩ kĩndũ gĩothe gĩtahandĩtwo nĩ Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩgĩkamunywo. Ũguo kĩndũ gĩothe kĩahandirwo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, thĩinĩ wa tĩri wa Kenya, na kũrĩa guothe ndũmĩrĩri ĩno Ngai wa matu-inĩ agũtũma ĩkinye, magongona macio mothe Ngai wa matu-inĩ nĩ arathana na agakomandi magongona macio mothe mamomorwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũruta igongona rĩa kũregana na ũitangĩki wa thakame thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Maithe maitũ makuire makĩrũĩrĩra freedom, nĩ gwaitĩkire thakame. Hĩndĩ yothe gwĩkagwo ithurano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũitĩkaga thakame. Ona andũ mangĩũkĩra manjĩrĩrie gwetha freedom yao rĩ, nĩ gũitĩkaga thakame. Ta rĩu nĩ kũrarĩ ũhoro wa mũgomo wa Gen Z, na nĩ kũrĩ ciana ciakuire igĩitwo thakame. Na wathikĩrĩria ciana icio ciarũagĩrĩra freedom, cietagia freedom yao. Ũguo Ngai wa matu-inĩ arauga kũrutwo igongona rĩa kũregana na ũitangĩki wa thakame. Tondũ sana sana ona hĩndĩ ya gĩthurano, hĩndĩ ya gĩthurano, gĩthurano gĩtekĩtwo na kĩarĩkia gwĩkwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gũitĩkaga thakame. Nĩ kũrĩ na andũ makuaga. Tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩambirwo. Maithe maitũ rĩrĩa maingĩrire mũtitũ marũĩrĩre wĩyathi, nĩ thakame maitirwo makĩrũĩrĩra wĩyathi. Gũtirĩ kwagĩa na ndungata cia Ngai cia kũruta igongona iregane na magongona macio. Tondũ maithe maitũ makuire makĩrũĩrĩra wĩyathi, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkoretwo na mbara nyingĩ mũno, andũ magĩetha freedom na andũ makĩrũĩrĩra tĩri. Nĩ gũkoretwo na mbara nyingĩ mũno nginya mĩciĩ, ona andũ matigĩrwo tĩri, magatemenganĩra, magatwarana igoti-inĩ, makoragana nĩ ũndũ wa tĩri, o ũrĩa maithe maitũ makuire makĩrũĩrĩra tĩri. Na manyitaga tĩri ũcio, magakua maũnyitĩte makauga tĩri ũcio ndũkanendio mbeca. Mũthenya wa ũmũthĩ tĩri ũcio nĩguo ugumanagio. Andũ matigĩrwo tĩri mũciĩ handũ ha rĩtuĩke igai rĩa kũgayana na thayũ. Macira marĩa marĩ igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mĩgũnda nĩ macira maingĩ mũno. Tondũ marũĩrĩire tĩri na makĩrũĩrĩra freedom, kũrutwo igongona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩa kũregana na ũitangĩki wa thakame, either andũ makĩrũĩrĩra tĩri kana makĩrũĩrĩra freedom yao ta ũrĩa tũrona thĩinĩ wa ithurano iria cirathiĩ ciĩkĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ wa gatatũ, Ngai wa matu-inĩ akauga kũhandwo magongona ma ũngai. Tondũ harĩa nĩ twaria nĩ tauga nĩ kwambire gũkĩhandwo magongona mogo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ kũrĩa tũciarĩtwo, na gũkĩhandwo magongona matagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ arĩa matũkolonizire. Ũguo Ngai wa matu-inĩ akauga kũhandwo magongona ma ũngai na gũcurio kĩndũ gĩtagwo kĩbebero. Kĩbebero nĩ bendera. Gũtirĩ ũthamaki ũtarĩ bendera. Ũthamaki wa Kenya nĩ ũrĩ bendera yaguo tondũ nĩ ũthamaki. Ũthamaki wa matu-inĩ naguo nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩbebero. Tũngĩthoma maandĩko haha nĩ tũkũigua nĩ tũgũthoma Isaia 12 na nĩ tũkũigua atĩ ona Isiraeli rũrĩa rũrarĩ rũrĩ rwa Ngai rũthure nĩ mathĩtwo nĩ Ngai bũrũri ũrĩa magathiĩ megwatĩre makĩra Ngai kĩgongona magacuria kĩbebero tondũ kĩbebero kĩonanagia ũthamaki. Isaia 12 mũhari wa 2. Isaia 11 mũhari wa 2, sorry, maandĩko makauga atĩrĩrĩ, nake nĩakahandĩra ndũrĩrĩ kĩbebero, nao andũ othe a Isiraeli arĩa matetwo amonganie, amacokererie andũ a Juda arĩa mahurunjũkĩte, moime ituri-inĩ inya cia thĩ. Nake nĩakahandĩra ndũrĩrĩ kĩbebero. Nao andũ a Isiraeli arĩa matetwo amonganie, acokererie andũ a Juda arĩa mahurunjũkĩte. Ũguo ũndũ wa gatatũ nĩ gwaka magongona ma ũngai, tondũ gũkũ nĩ gũkĩhandĩtwo magongona maingĩ, magongona marĩa mathamakagĩra kana purpose yao yarĩ ya gũthamakĩra mabũrũri mothe, ona to Kenya, nginya mabũrũri ma Afrika, nĩgetha ũngai ũrĩa warĩ kuo ũke ũthirĩte. Ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgakiuga kũhandwo magongona ma ũngai na gũcoke kũhandwo kĩbebero. Ũguo nĩ kuga mũthenya wa ũmũthĩ ndungata cia Ngai iria cikwarahũka, tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai ena matigari maingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, to ithuĩ na to arĩa mararatha, Ngai nĩ akwarahũra andũ angĩ aingĩ. Na andũ acio Ngai wa matu-inĩ akwarahũra nĩ marĩũkaga na makaria ndũmĩrĩri cia Ngai na makaria ũnabii. Arĩa Ngai wa matu-inĩ akuga mahande igongona, nĩ Ngai wa matu-inĩ ũgũkorwo amathĩte. Kwarĩkia kũhandwo igongona, kĩgongona, purpose ya kĩgongona, kĩgongona gĩkũraga mũndũ ũkombo-inĩ na nĩ gĩcokagia mũndũ Ngai-inĩ. Maũndũ marĩa makoretwo kuo ta rĩu maya ndaria ũhoro wamo, nĩ magũtũma mũndũ acokerere Ngai. Maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo, waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩkwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai wa matu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa araria ũhoro wa kũmomora magongona, mũthenya wa ũmũthĩ ona mũndũ angĩrira na ahonoke, no gũkorwo magongona maya no marathamaka, nĩ gũkoragwo kwĩna ũritũ mũno wa kiugo kĩa Ngai gĩtonye thĩinĩ wa andũ, tondũ nĩ kũrĩ magongona marĩa maramathamakĩra. Andũ mangĩcokerera Ngai na merire macoke mamomore magongona maya, bũrũri wa Kenya nĩ ũkwagĩra. Ũguo nĩ kũrĩ na magongona ma Ngai, ma ũngai ma kũhandwo. Na ngĩheo ndũmĩrĩri ĩno nĩ kũrĩ ũndũ ndĩretwo njũke ndĩmwĩre. Nĩ kũrĩ na mĩthigiti yakagwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kũrĩa kũngĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mĩthigiti ĩgwakwo, andũ aithiramu nĩ manyitanagĩra mũno kũrĩa guothe marĩ, make mĩthigiti yao. O matirĩ mbara. Matikoragwo na mbara ta ũrĩa gũkũ Christian kũhana mũthenya wa ũmũthĩ, kana gũkũ Pentecostal ũrĩa gũkoretwo gũkĩhana mũthenya wa ũmũthĩ, gũkarahũka ahunjia a mĩthemba mĩingĩ na makahũranaga o enyewe. No mwena ũrĩa wa ithiramu, magĩaka mĩthigiti yao kũrĩa mũthigiti wao ũrakwo, nĩ manyitanagĩra. Tũtirĩ tuona mũithiramu na mũithiramu makĩrũa. Tũtirĩ tuona aithiramu mũthenya wa ũmũthĩ atĩ akĩte mũthigiti haha, hacoka hakaumĩra gakundi kangĩ ga ithiramu, magatũra mũthigiti ũcio magathiĩ gwaka mũthigiti ũngĩ na hau kĩanda. Andũ acio nĩ marĩ ngwatanĩro na nĩ manyitanagĩrĩra. Ũguo noguo kũhana hĩndĩ ĩrĩa gũgwakwo irabu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũiguaga akĩnegena hĩndĩ ĩrĩa kũrakwo irabu. No rĩrĩa kwario gwakwo magongona nĩ kũgĩaga na mbara nyingĩ. Na Ngai wa matu-inĩ arakĩnjĩra njũke njarie na ndĩmwĩre, inyuĩ tũrehagĩra ndũmĩrĩri ĩno na ndungata cia Ngai arĩa othe mararatha gũkũ social media, ũthamaki wa Ngai ndwĩhũraga, na to wa Ngai, ũthamaki o wothe ndwĩhũraga guo mwene, na ũthamaki ũngĩhũra nĩ gũthira ũthiraga. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mũrũ kana mwarĩ wa ithe wanyu oka social media aheana ndũmĩrĩri ya Ngai, we wĩ mũhunjia kana wĩ mũthĩnjĩri Ngai, nyitĩrĩra ndungata ĩyo ya Ngai, mũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa acirika kana andũ aya tũhunjagĩria makuona tũkĩrũa, kana o mũndũ wothe woka kũheana ndũmĩrĩri makĩrũa social media, thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kana ithuĩ twĩtagwo Pentecostal rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ tũracambithia rĩtwa rĩa Ngai na tũkagithia kiugo kĩrĩa tũhunjagia cama, tondũ andũ nĩ monaga tũkĩrũa. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ mũrona ona andũ amwe magĩte bata kana makaga mwĩhoko na kanitha, makauma kanitha magathiĩ magaikara nyũmba nĩ ũndũ wa kuona mbara iria ciĩ makanitha-inĩ. Ona amwe makauma nginya nyũmba magatonya irabu-inĩ makanyuaga kũu, tondũ maugaga kũu nĩ kũrĩ ngwatanĩro ona nĩ kũrĩ wendo, no gũkũ kanitha-inĩ nĩkuo gũkoragwo na mbara cia kuohanĩra nginya iheo, cia kũrumana na gũcambania. Ngai wa matu-inĩ agakanania maũndũ macio. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa gwaka magongona ma ũngai, nĩ ndĩrenda gũthoma ndũmĩrĩri ya Ngai ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli. Joeli. na haha. Tũthome Joeli 2. Mũhari wa 28. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire Ngai aheane ndũmĩrĩri ĩno kana ahe maandĩko maya, aingĩ nĩ makoretwo makĩũria gũkũ social media kana magĩtukanĩrwo mũno nĩ kuona anabii aingĩ mũno nĩ mareyumĩria magoka kũratha thĩinĩ wa social media kana platform iria ciothe maraheo magoka kũratha, na andũ magatukanĩrwo makarigwo nĩkĩ kĩratũma kũgĩe na anabii aingĩ ũguo maroka kũratha ndũmĩrĩri cia Ngai. Nĩ ndĩrenda gũgũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩre thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩ kwarĩ na ndungata ĩmwe yetagwo Elija itanathoma maandĩko maya, na nĩ aheagwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa Elija arũgamire akĩra Ngai amũrage, nĩ gũkorwo hihi nĩ onire tarĩ o we wika ũtigarĩte ũraratha na mbara iria ciarĩ kuo cia Ahabu na Jezebeli. Ngai nĩ arĩirie Elija akĩmwĩra, niĩ ndĩ na matigari makwa Elija 7,000 matarĩ methahia kana makainamĩrĩra Baali. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndeyagĩire matigari make, na koguo hĩndĩ ĩrĩa mũrona ndungata cia Ngai igĩũka gũkũ social media, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na matigari ma Ngai na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na anabii a mathara, tondũ maandĩko nĩ marakiuga, na mũthenya wa ũmũthĩ tũhingagia ũrathi. Maandĩko nĩ maugĩte matukũ macio ma kũrigĩrĩria nĩ gũgakorwo na anabii aingĩ a mathara, na kũrĩ ona anabii a Ngai, no anabii a Ngai nĩ aingĩ gũkĩra anabii acio a mathara. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũthoma Joeli 2 mũhari wa 28, na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio nĩ ngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa. Nĩguo kiugo gĩkĩ kĩa mũnabii Joeli kĩrauga atĩ matukũ macio ma kũrigĩrĩria nĩ Ngai waririe na mũnabii Joeli akĩmwĩra nĩ ngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa. Ũguo gũtirerwo nĩ gũgũitĩrĩrio mũndũ ũmwe, kũrerwo nĩ gũgaitĩrĩrio andũ othe roho wa Ngai. Nao ariũ anyu na airĩtu anyu nĩ makarathaga mohoro. Nĩguo maandĩko ma Ngai marauga atĩ nao ariũ anyu na airĩtu anyu nĩ makarathaga mohoro. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ arĩa maratukanĩrwo atĩ tondũ andũ nĩ maingĩhĩte social media makĩratha mohoro. Ũrĩa warĩirio nĩ Ngai, ũndũ ũrĩa wothe aria nĩ ũrĩhingaga. Ũrĩa wothe auga, angĩkorwo nĩ kanua ka Ngai kararia thĩinĩ wake, ũndũ ũcio nĩ mũrĩwonaga na nĩ ũrĩhingaga. Ũguo rĩ, maandĩko marauga atĩ ariũ anyu na airĩtu anyu nĩ makarathaga mohoro, nao athuri anyu marotage iroto. Na ngĩheo ndũmĩrĩri ndĩrerwo nĩ Ngai njũke ndĩmwĩre, athuri, wona mũthuri ũraheana kĩroto social media, tiga kũmũhũra. Tondũ niĩ ndĩ Pastor Mwai, ingĩona mũthuri ũraratha rĩ, ngamenya nĩ wa ũthamaki wa matu-inĩ, tondũ nĩ hetwo spirit ya kũdiscern kana gũkũrana roho ũcio ũraria nĩ ũrĩkũ. Tondũ athuri nĩ marĩũkaga na iroto, maandĩko marauga airĩtu na anake rĩ nĩ marĩrathaga mohoro. Ũguo wona nginya andũ young ta ithuĩ tũkĩratha, nĩ Ngai wa matu-inĩ ũtwarĩirie. Wona ahunjia akũrũ makĩratha, nĩ Ngai wa matu-inĩ ũramarĩria. Tondũ hatirĩtwo mũndũ ũmwe nĩwe ũgaitĩrĩrio roho, herĩtwo andũ othe nĩo magaitĩrĩrio roho. Cioneki. O na ningĩ matukũ-inĩ o ro macio nĩngaitĩrĩria ndungata cia arũme o na cia airĩtu roho wakwa o nacio, na nĩngonania morirũ igũrũ matu-inĩ o na thĩ, namo nĩ ma thakame na mwaki o na ndogo ĩkĩambata. Nĩguo ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrauga. Ũguo ngĩaria ũhoro wa kũmomora magongona na kũrutwo igongona rĩa kũregana na ũitangĩki wa thakame, niĩ hakwa ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai wa matu-inĩ ahete na mũndũ wothe ũreragia social media, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ngarũgama njũkĩrĩre, tondũ nĩ ndamwĩra ithiramu matiũkanagĩrĩra, ahĩndĩ matiũkanagĩrĩra, acio ona kwerwo gwakwo mĩthigiti Manyitanagĩra magaka mĩthigiti. Matiahũkanaga ũrĩa tuonete gũkũ gĩthomo-inĩ gĩa Pentecostal andũ makĩahũkana. Tondũ nĩ ndĩretwo nĩ Ngai ngwete kaũndũ gaka, atĩ thĩinĩ wa Pentecostal nĩ gũkoretwo gũgĩthimanwo icoka spiritually nũ wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ, nũ wĩna acirika aingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ, nũ wĩna hinya wa kũratha kana wa kũhoyanĩra, kana nũ wĩna influence kana igweta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai wa matu-inĩ ndagana ũgogoci na mũndũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ ndungata ya Ngai warũgama, maandĩko ma Ngai nĩ marakanania. Nĩ tũrathwo tũrĩ ndungata cia Ngai twĩnyihie. Ngai akwambatĩria wĩnyihie. Position yothe Ngai agũkũhe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wĩnyihie. Waheo ũrathi wa kwarĩria athamaki, waheo thamaki ũrathi wa kũhunjĩria andũ, waheo kĩheo gĩothe gĩa kũhoera ndungata cia Ngai rĩ, wĩnyihie. Ngai ndagaga na ũgoci na mũndũ. Weyambatĩrie Ngai nĩ agũkweherera. Na tũkorwo na ũndũ wa kũnyitana. Solution iria tũheanaga na prophecy iria twaragia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nginya athamaki arĩa twaragĩria, na andũ arĩa tũrarĩria, maracanganyikĩrwo nĩ kuona tũrĩ aingĩ mũno nĩ tũraratha, no tũtirakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. O mũndũ nĩ araratha ũndũ wake, no o mũndũ ahetwo kĩheo mwanya mwanya. Nĩgetha maũndũ maya mothe mahotekeke, kũmomora magongona, gwaka igongona cia ũngai, no nginya tũnyitanĩrĩre tũrĩ anabii, tũrĩ athĩnjĩri Ngai, tũrĩ ahunjia. Twatũria mbara thĩinĩ wa Pentecostal, twatũra tũthimanĩte icoka, ũrĩa wĩna hinya wa kĩroho, ũyũ no ahote gwĩka ũna, twatũra tunanganĩte ciongo. Na nĩkĩo Ngai araheire maandĩko maya. Wona mũthuri akĩheana kĩroto tiga kũmũhũra. Wona mwanake kana mũirĩtu akĩratha mohoro tiga kũmũhũra. Tondũ nĩ maandĩko na nĩ ũrathi ũyũ warĩtio atĩ matukũ macio ma kũrigĩrĩria Ngai agaitĩrĩria andũ othe roho wake. Mũthenya wa ũmũthĩ ona kũngĩũkĩra andũ othe manjie kũratha, nĩ ihinda rĩa gũitĩrĩrio roho wa Ngai. Na nĩ ndauga mũndũ wothe ũrĩaragia na mũgambo wa Ngai, ũndũ wothe aria nĩ ũrĩhingaga. Kĩhonia gĩothe aheana nĩ kĩrĩonekaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndarĩkĩria na kuga Ngai wa matu-inĩ arenda gwakwo igongona cia ũngai, na kĩgongona nĩ handũ ha kũhoera. Ona Ngai wa matu-inĩ nĩ arĩ kĩgongona matu-inĩ. Onokorwo maandĩko make nĩ marauga akoragwo handũ hothe, no nĩ arĩ gĩikaro gĩake matu-inĩ, nĩ arĩ gĩtĩ gĩa ũthamaki. Mũthenya wa ũmũthĩ we wĩ mũhunjia, arĩa magwathwo makĩre Ngai igongona, rekei twakĩre Ngai igongona. Arĩa maraigua ndũmĩrĩri ĩno, nyitĩrĩrai ahunjia arĩa magũkĩra, arĩa makũheo nĩ Ngai ũhoro wa gwaka igongona. Kĩgongona nĩ kũkuhanĩrwo kombo, na Ngai wa matu-inĩ arĩonekanaga na njĩra nene. Ngwenda ndĩmere atĩrĩrĩ andũ aya barũthi niĩ ngĩrĩkia. Yes. Nĩ ndokĩte gũkũ na ngĩheana history ya mũtũrĩre wakwa 2020. Nĩguo. Na ngĩmera ũrĩa ndakĩire Ngai kĩgongona mũtitũ na ũndũ wa gũtua tũmĩtĩ twetagwo mĩcai. Na ngĩmera ũrĩa Ngai andũmĩire nyoni cia gĩthaka. Mũthenya wa ũmũthĩ barũthi wa thayũ nĩ tũrakĩra Ngai kĩgongona kĩa matigari ma ũhoro ũrĩa wa ma Nĩguo. kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Thĩka. Na nĩ ndĩrenda kũmahutĩria kaũndũ kanini ndĩmere kĩgongona gĩothe kĩa ũngai Nĩguo. gĩkĩ gĩtagwo matigari ma ũhoro ũrĩa wa ma. Niĩ ũrĩa njathĩtwo njake kĩgongona o kĩu ndakĩte mũtitũ na tũmĩcai, kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndaheirwo ũhoro mũingĩ mũno wa kĩgongona ũrĩa ngagĩaka thĩinĩ wa tĩri wa bũrũri wa Kenya. Na ngĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ngahanda kĩgongona, ngahanda nginya kĩbebero ndarĩkia gwaka kĩgongona. Na nĩ nderirwo nĩ Ngai kũngĩgakorwo kwĩna thĩna wa ng'aragu, kana ing'ũki, mĩrimũ kana mbara, tũngĩgakaĩra Ngai twĩ kĩgongona-inĩ kĩu, ciana, atumia, athuri, anake, Ngai wa matu-inĩ nĩ agatũigua twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Kĩgongona gĩtũragio nĩ ũthingu na ũtheru. Nĩgetha wĩte Ngai aikũrũke, we mwenyewe nĩ ũrabatara thĩinĩ waku ũkorwo na ũthingu na ũtheru. Ũguo harĩa Thĩka nĩ tũraka kĩgongona kĩa matigari. Na nĩ ngwenda kwarĩria andũ aya ndĩmere mũndũ wothe wanjiguire 2020 rĩrĩa ndarutire prophecy ya mbere ya mũtũrĩre wakwa na ũrĩa ndakire kĩgongona mũtitũ, ona ihinda rĩrĩ nĩ ngũmwĩhoya Ngai wa matu-inĩ amũteithie o ũguo mũtũrĩte hamwe na niĩ, mũnyitĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai gĩakwo, tũhandĩre Ngai kĩgongona, tũcokie ũthingu na cama wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, kũrĩa kwahoyagwo na ma na roho. Andũ nĩ mahonagĩra kuo, andũ nĩ mohoragĩrwo kuo, o na bũrũri nĩ wahonaga. Na kĩgongona kĩu nĩ njĩrĩtwo gĩtikanakorwo gĩ kĩwanja gĩa ũteti. Tondũ igongona cia Ngai nyingĩ cia bũrũri wa Kenya ithahĩtio nĩ gũkorwo kĩgongona kĩu nĩ kĩahingũrirwo mĩrango ateti maingĩre, makoretwo makĩrumanĩra kuo, magathahia kĩgongona, na koguo niĩ njathĩtwo nĩ Ngai kĩgongona kĩu, ateti mangĩgoka maikare thĩ itĩ-inĩ, mahunjĩrio maigue kiugo kĩa Ngai. Mangĩgabatara kwaria na andũ arĩa me kanitha, marĩkia kuma hau nja, nĩ maheo mweke marie na andũ, no kanitha-inĩ matikanetĩkĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgwaka. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngai. Ndakenete nĩ ũrĩa igongona cithahĩtio nĩ ateti, o na ũrĩa cithahĩtio nĩ ũndũ wa kwaga mĩhaka. Ngai wa matu-inĩ agakorwo atakenetio nĩ ũndũ ũcio. Ũguo kĩgongona kĩrĩa tũgwaka, ateti nĩ marĩũkaga, no matikaheo kahinda mahũre ũteti thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. No mangĩgabatara kwaria na andũ na hau nja, nĩ makaheo kamweke maranĩrie na andũ. Nĩguo kĩgongona kĩa Ngai tũtũrie ũthingu na ũtheru wa kĩgongona. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ njĩrĩtwo ndikanekĩre mbica. Mũndũ nĩ ehũraga mbica iria ciĩtagwo banner, ũgekĩra mbica yaku kĩgongona-inĩ. Niĩ nĩ nganĩtio ndikanekĩre mbica tondũ kĩgongona Ngai wa matu-inĩ arauga rĩrĩa gĩekĩrwo mbica ya mũndũ, ũthamaki ũcio wa mũndũ ũcio nĩguo ũkoragwo kũu thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Ũguo kĩrĩa tũgwaka kĩa matigari gĩtigakorwo na mbica. Hatirĩ handũ ũgoka wone mbica yakwa kana mbica ya mũtumia wakwa, maũndũ macio nĩ nganĩtio nĩ Ngai. No nĩ ũgakora kĩandĩkĩtwo kĩgongona kĩa matigari ma ũhoro ũrĩa wa ma. Kana tũkĩandĩke na gĩthũngũ, Remnant of the True Gospel. Mũndũ wothe ũkũigua ndũmĩrĩri ĩno na andũ arĩa angĩ magũkĩra make igongona, tũnyitĩrĩrei. Niĩ ndĩramwĩhoya na gĩtĩo, kĩrĩa gĩothe ũkũhotithio nĩ Ngai, nĩ ngũheana namba yakwa nĩgetha mũtũnyitĩrĩre kĩrĩa gĩothe mũgũtũhe, kana nĩ mahiga, kana nĩ mũthanga, kana nĩ thimiti, kĩrĩa gĩothe ũkũhotithio nĩ Ngai, kana nĩ cuma, kana nĩ mabati, Ngai wa matu-inĩ nĩ akũmũrathima na amwĩke wega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 102 834. 0715 102 834. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwakĩra Ngai kĩgongona kĩrĩa ndarĩtie ũhoro wakĩo 2020 na Ngai amũrathime. Amen. Tũkũrĩkĩria hau na thengiũ mũno makĩria Pastor Mwai George nĩ ũndũ wa ihinda rĩu twakũhe. Nĩguo. Ndagũthikĩrĩria wega mũno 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 makĩria na noguo ngwĩra ona mwĩroreri thikĩrĩria kahora ndũkwaya kaũndũ ũngĩnyita kangĩgũteithia ona kangĩteithia bũrũri witũ wa Kenya. Tũkũrĩkĩria hau. Thank you so much kũrĩ we ũgũtwĩroragĩra. God bless you so much. Na tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center arĩa wĩra wao nĩ gwĩkĩra floor thĩinĩ wa nduka cia mĩthemba oro yothe, mĩako ya mĩthemba oro yothe. Na nĩ ngwĩrire nginya mĩako ya thirikari, mĩako ya parastato, mĩako ya makambuni, iganda, makanitha, petrol station, macukuru, nyũmba ĩyo ũraka yaku ya gũikara na mĩako ĩngĩ o yothe ĩrakwo. Express Terrazzo Center mũtingĩũranwo nao mũno tondũ acio nĩo ngũthi cia gwĩkĩra terrazzo. Ndigwĩciria nĩ ũgũthiĩ kwĩgia ũgĩetha mũndũ ũngĩ wa gũgwĩkĩrĩra terrazzo. Ũtige andũ arĩa mwehĩgĩrĩire thĩinĩ wa wĩra ũcio marakwenderia material na magagwĩkĩra installation. Na rĩu ngwenda ũcaranie nao marĩ harĩa Eastern Bypass, ũhetũke Kamakis, wona wahĩtũka RFH Hospital nĩ ũkuona nduka yao nene mũno makĩria ĩng'etheire barabara. Ningĩ no ũmahũrĩre thimũ 0798 333 000, 0798 333 000 kana 0798 008 008, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Mere moke magwĩkĩrĩre terrazzo angĩkorwo nĩ kwambia ũrambia gwaka, mete o gatene moke moe measurements makũhe quotation nĩgetha ũhote gwĩbanga. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrarĩkĩrĩria nyũmba, excuse, mete gatene. Nĩgetha makũhe quotation, rĩu we ũthiĩ ũgacarie mbeca. Actually, ingĩkũria ũmete makũhe quotation nĩgetha we ũcaragie mbeca ũkĩmenyaga nĩ mbia cigana. Rĩu nĩ ũgũkĩmahũrĩra namba icio na nĩgetha mũnyitane nao. Ndĩkĩrĩrie nawe ũrenda mũgũnda kũrĩa mwena wa Konza, nĩ ngũkũhutĩirie cia Konza na no ngũkũhutĩria oro rĩngĩ, tondũ nĩ ngwĩrire hena project tũrarugũririe na Alfred, ũrĩa nĩwe CEO wa Hekalu Company Limited, ĩretwo Zion City Konza. Ĩno tũramĩta city within a city nĩ tondũ ĩ ndagĩka 5 tu kuma Mombasa Road, and of course kuma gate-inĩ. Actually, ndagĩka 3 kuma Mombasa, ndagĩka 3 kuma Mombasa Road na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Plot ici nĩ cia 50 by 100. Tũtiraciendia goro na hanini, tũraciendia 690,000 cash, installment 750, a deposit of 100K, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. We ũtarĩ wahota kũigithia Konza, we wĩriragĩria Konza, rĩrĩ nĩ ihinda ikinyu na nĩkĩo gathogora nako gegabacĩrĩre. Koguo ĩkorwo nĩ wahetũkĩrĩirwo, this is your high time kũhũrĩra thimũ kana kũhũrĩra Alfred thimũ na nĩgetha wĩgwatĩre kanyamũ haha. Namba yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008, kana 070 0706 002338. Ĩyo nĩ namba ya Alfred, nĩwe CEO wa Hekalu Company Limited. Tamaka mũndũ witũ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgũra kĩndũ gĩkuhĩrĩirie city. Na ndũkariganĩrwo, mũgũnda ũyũ wĩ mita 500 kuma kũrĩ Old Mombasa Road na ndagĩka 3 kuma kũrĩ current Mombasa Road, ndagĩka 5 kuma gate-inĩ ya Konza International Techno City. Ndũkae kwĩhĩngĩca this time round, tondũ bei ndĩrĩ igũrũ mũno. Ndũgeterere tũge mirioni wambĩrĩrie kũnjũria kana cia 6 irio oho. Rĩu kĩhĩkahĩke nĩgetha tũbangane. Warĩkia kũgũra mũgũnda, wagĩa na gataito, safe ĩrĩ o kuo. Safe box nĩ ithandũkũ rĩa cuma rĩna cabi igĩrĩ na password, rĩtingĩhĩa nĩ mwaki, rĩtingĩingĩra maĩ, mbĩa ndĩngĩ interfere, mũici ndangĩ interfere. Indo ciaku wacikia hau irĩ safe. Nĩ rĩa kiro tofauti, twĩna 60, 70, 80, and of course twĩkaga delivery. Koguo ũngĩhũra namba ĩno nĩ ũkũũria na ũheo much details about it, 0798 008 008. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. God bless you so much nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Ũtanoimagara, subscribe nĩgetha wĩtuĩke subscriber, wonage maũndũ marĩa mothe tũrekĩra gũkũ. Asante sana. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga, mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide, na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass, tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis, harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka, rĩu Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire o rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD, na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa 690,000 cash na 750,000 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6, na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza, ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008, warie na baruthi, kana 0706 002338, warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza, tũtonge hamwe. Mũrori wa Barũthi wa Thayo TV, karibu sana thĩinĩ wa site ya Maĩ Mahiũ. Ndoka gũgũ-take through makinya marĩa tũhotete gũkinya as per now. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũhotete gwĩka gũkũ Maĩ Mahiũ, no nĩ ndĩronire arĩ wega nyambe ngũ take through nĩgetha wone harĩa tũkinyĩte. Kũngĩkorwo he kĩndũ ũngĩenda kuongerera, kana he kĩndũ ũngĩenda gũ participate, he kĩndũ ũngĩigua nĩ ũkwĩrutĩra, ta mũndũ ũyũ ndakora erutĩire kũheana kagoto gaka gaitirwo ndikanĩire kana nĩ ũmũthĩ, gatagatĩ ka indo nyingĩ iria andũ merutĩire gũkũ. Nĩ ngũ take through na ihenya mũno makĩria nĩgetha wone nyũmba ĩrĩa tũraka. Nĩ nyũmba ya bedroom 4 na ĩna sitting room, na one of the bedroom nĩ master bedroom. Of course hena nyũmba ya mũirĩtu, hena nyũmba ya kamwana, na nyũmba koguo hena master bedroom, then nyũmba ya mũirĩtu, ya mwanake, na nyũmba ĩngĩ ya mũgeni ũngĩcera, tondũ nyũmba nĩ ĩkĩendaga gũgĩthondekwo kĩũndũ ta kĩu ũguo. So ũka na niĩ nĩgetha ngũtware kahora, nĩgetha nyũmba ĩno ĩraingĩrĩrwo haha ũguo. Of course nĩ hegũkorwo na mũrango wĩ haha ũguo ndaingĩrĩra, then mũrango ũngĩ ũgũkorwo haha ũguo. Haha nĩ rĩingĩrĩro. Maita maingĩ nyũmba iria tũraka thikũ ici nĩ ithondekagwo karĩingĩrĩro, na hakorwo na mũrango main, na of course na mũrango ũngĩ haha. Ndĩreciria mũrango ũyũ main, hau hekagĩrwo grill, naho haha hagekĩrwo mũrango main. Maita maingĩ nyonaga hau hagĩkĩrwo grill. Rĩu ũgagĩcoka ũkĩingĩra. Wona waingĩra, ĩno nĩ sitting room, na nĩ sitting room spacious, tondũ kĩririkane nĩ kwa mũhunjia, na hau thutha hena ndirica ĩmwe. Haha naho rĩu nĩho hara separate sitting room na kĩndũ gĩgwĩtwo dining. So ĩno nĩ dining, na nĩ dining bado well spacious, and of course hena riko na thitoo. Na waingĩra mwena ũyũ nĩ ũgũkora hena bedroom ya mbere. This is the first bedroom. Ndĩreciria ĩno nĩ ya kijana, ĩ haha ũguo, na bedroom ĩno ĩna kĩndũ tũgwĩta kĩoro, na mũno mũno kĩoro gĩkĩ is almost common, nĩ common toilet kĩrĩa gĩkoragwo sitting room-inĩ, no gĩgũkorwo gĩgĩcĩo na ũrĩa ũrahũthĩra bedroom ĩyo. Tũragĩta common toilet nĩ tondũ wega wa common toilet, no ĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa maroka sitting room na ĩhũthĩrwo nĩ ũcio wĩna hau. Na tũcoke tũke mwena ũyũ ũngĩ, ndĩreciria ĩno nĩ, I'm not sure kana nĩyo master bedroom, no ĩhana tarĩ master bedroom, na ĩkĩrĩ na kĩoro na bafu oro nayo. Nĩ ngũkwĩra kana nĩyo master bedroom tũgĩthianga ũguo. Haya, tũhiũke ũguo, nĩgetha tũke mwena ũyũ. Yes, very good. So ĩyo nĩyo master bedroom ĩyo tuma, nayo ĩyo tuma ya mbere harĩa ũguo, ĩyo nĩ karumu karĩa tũrauga ka mũgeni, na nĩko kena common toilet hau. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ kĩoro gĩkĩ twaturie specifically kĩhũthĩrwo nĩ kamwana na kairĩtu. Koguo hena ka bedroom hau ga kamwana, na harĩ na bedroom haha ya kairĩtu, ciothe kana othe makoragwo magĩcĩa kĩoro kĩmwe, na hakĩrĩ na ndirica mwena ũcio na mwena ũcio. Koguo ĩrĩa tũkiuma harĩa nĩyo master bedroom. Ĩno nako nĩ karumu, just an extra room, kwa mũhunjia gũtiagaga karumu extra, na harĩ na kĩoro kĩrĩa kĩrĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa maracera gũkũ, gĩ common toilet. Of course master bedroom ĩkĩrĩ na kĩoro na bafu yakĩo. Ndĩreciria ũguo nĩguo kũhana. Na mwena ũyũ, ndienda gũthiĩ na gũkũ mũno, no ndĩreciria hena ka kitchen na gathitoo, na gathitoo ndĩreciria karĩa ka na thutha, ĩyo nĩ thitoo common. Hena gathitoo gake haha karĩa ka indo iria cirakĩhũthĩka gũkũ kitchen. Ndĩreciria ũguo nĩguo mwaka ũyũ ũhana. Na no wega hihi kũmenyithia imwe cia indo iria tũrabatara. Ikara haha, imwe cia indo iria tũrabatara, one, hau kabere ngwĩciria nĩ ũkũririkana twĩ kũrĩa studio nĩ twakwĩrĩte he indo irabatarania iria twakombete already na ihũthĩkĩte gũkũ. Hoop iron nĩ twarĩhire, mahiga ma ndarugũ tũkĩrĩha, rori ya mũthanga tũkĩrĩha, na mahiga marĩa ma fiti ithathatũ 6000 tũkĩrĩha. Tũgĩtigwo na thimiti wa 160,000. Thimiti ũcio so far andũ nĩ marĩhĩte 28,000, igatigara 132,000 icio, which is equivalent to 165 bags. Koguo twĩna thirĩ wa 132,000 iria nĩ 165 bags, already nĩ ihũthĩkĩte, koguo tũtigĩtie gũcirĩha. It's good to note that nĩgetha ĩkorwo nĩ ũkũheana thimiti 50 kana thimiti 100 kana thimiti 20, ũmenye tũtigĩtie thimiti 132, sorry, thimiti 165 iria ciroima 132,000 iria already as we speak nĩ tũrĩkĩtie kũihũthĩra, no tũtirĩhĩte 132,000, that is 165 bags. Nĩ kwenda gũ point out ga stage karĩa tũrĩ nĩ ga stage tũrabatara ndirisha, nĩ ga stage tũrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo ndirisha nĩyo ĩno, nĩ ga stage tũgũbatara mũrango, na ndigwĩciria nĩ mĩrango mĩingĩ ĩrabatarania tondũ nyũmba ĩno ti nyũmba nene, koguo ndĩna mĩrango mĩingĩ ũguo. Ona ndirisha ndigwĩciria nĩ nyingĩ, tondũ nĩ ndirisha ta ĩno nĩ ya sitting. Sitting actually na ndirisha igĩrĩ, na nĩ hena ĩrĩa ya na mbere hau. Koguo nyũmba ĩno by the way ndĩrĩ na ndirisha nyingĩ kana kĩrĩa kana kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrango mĩingĩ, no ndirisha ĩmwe kũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũteithĩrĩria na ndirisha ĩmwe, ndirisha ĩmwe ĩrĩa ĩna goro nĩ ciringi 18,000. Nĩ ngũkorwo ngĩkwandĩkĩra hau comment section nĩ ndirisha cigana tũrabatara, nĩ mĩrango ĩigana tũrabatara. Mũrango nĩ ciringi 25,000. So far ĩyo hau hau nĩgo kau nĩko ga stage karĩa tũrĩ. Tucoke tuona twekĩra icio, twĩke plumbing na indo cia thitima, na tũhote gũkorwo tũgĩka ũndũ ũcio ũngĩ wa ndikenda gwĩta plastering. Haya, imwe cia indo iria tũgũkorwo tũgĩbatara, na no wega harĩ icio ndakũgwetera thimiti 165 already tũhũthĩrĩte na tũtirĩhĩte, woe namba ĩno nĩgetha no wikie kanyamũ tũgerie kũhũthahũthia mbiru ĩyo: 0724 511 057, 0724 511 057. Ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri Stephen Mwaura wa Kang'u. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa kũhũthĩra ũgĩikia nĩgetha tũ reduce bei ĩyo ya kana thimiti ũcio tũhũthĩrĩte so far. However, ndagĩkorwo nĩ tũrabatara mĩrango na ndirisha na mũrango ũmwe, ũkwenda gũkorwo atĩ no wende gũcangĩra kana no wende kũ donate mũrango, mũrango ndakwĩra nĩ 25,000, ndirisha nĩ 18,000. Imwe cia indo iria ingĩ tũgũcoka tũbatare thĩinĩ wa site o ĩno, nĩ tũgũbatara thimiti ũngĩ 100. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩa tũhũthĩrĩte, ũyũ tũrabatara nĩ ũrĩa tũkũhũthĩra. You get my point? Ballast truck ĩmwe, ballast nĩ kagoto, na nĩ tũgũbatara truck ĩmwe. Mũthanga nĩ tũgũbatara truck ithatũ. Nĩ tũgũbatara binding wire roll igĩrĩ. Nĩ tũgũbatara sorry, mũkima timber, icio nĩ mbaũ. Tũgũbatara mĩcumarĩ, tũgũbatara cuma. He mũndũ ũgĩte nĩ kũheana cuma, na ngwĩciria nĩ ihinda rĩega rĩu akorwo akĩheana cuma nĩgetha tũingĩre kĩrathi kĩu kĩngĩ. Hoop iron gatagatĩ ka indo ingĩ. Phase ĩno nĩ ya indo icio ndagweta. However, twaima hau nĩ tũgũcoka tũbatare wĩkũigua nĩ twagweta mbaũ, nĩ kuga nĩ tũkwambĩrĩria nginya kũratha na kĩ. Na twaima hau ningĩ tũbatare mabati, kũngĩkorwo no ũhote gũtũhe mabati gatagatĩ ka indo nyingĩ. Kĩrĩa gĩatũma ndikagwete indo nyingĩ mũno nĩ tondũ karevo kau tũraigĩa no nginya twambe tũkarĩkie, nĩgetha tũcoke tũthiĩ next year rĩu ya mabati na indo iria ingĩ tũgũbatara. Thĩinĩ wa ga section gaka tũrĩ nĩko karabatara indo cia thitima, karabatara plumbing, nĩ karabatara mĩrango, nĩ karabatara ndirisha, na kĩndũ gĩgwĩtwo plastering, ya tũcokete twambate level ĩyo ĩngĩ. Ndikwenda tũikare twĩna mathirĩ, na mũririkane tũtirĩ tũranengera engineer ndururu ona ĩmwe, koguo twĩna thirĩ wa engineer mũnene mũno mũno makĩria. Ũngĩigua nĩ ũgũkua mũrigo ũyũ na njĩra ya kũ participate kũruta kĩndũ kĩmwe kĩa indo iria engineer egũbatara, kana hihi kũhũthahũthia bill ya engineer, no ũtwĩre barũthi nĩ ngũrũgamĩrĩra mbeca cia engineer nuthu, kana 100,000, kana 50,000, kana 200,000. Ngai nĩ egũgũteithia ũgĩka ũguo, no ndĩmwĩrĩte atũtware o kahora, nĩ gũteithia tũrateithia, at least twambe tũhote gũkinya kinyũkia makinya maigana ũna, kaba tũtigagwo na thirĩ wake, tũmenyage nĩguo tũracaria. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma kĩrĩa Ngai egũkũhotithia nĩ 0724 511 057, 0724 511 057, ĩkũruta Stephen Mwaura wa Kang'u. Na ũngĩenda gũ pledge anything, hũthĩra namba yakwa, that is for pledges peke yake, 0798 008 008, 0798 008 008. Ĩyo nĩ ya gũ pledge kĩrĩa ũngĩenda gũ pledge thĩinĩ wa site ĩno. Otherwise nĩ tũthiĩte wega mũno na nĩ njũĩ ihinda rĩtarĩ kũraya tũkorwo tũkĩrĩkia site ĩno. However, nĩ ngũkũria wĩrutĩre kũheana kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia na nĩ ũkũrathimwo. God bless you so much.